ukanuka cuma na maithe makoragwo marĩ 27 na rĩmwe mangĩhĩtia rĩngĩ kunĩke haha ũguo nĩtwĩkagĩra cuma gathũngwa ga guoko kana rĩu twekĩra hau gũkora-inĩ nĩkunĩkagĩra cuma na hĩndĩ ĩrĩa ingĩunĩka tuga mũndũ athegethaga ũguo ũgathegetha ũkaingĩra tombo wa ihĩndĩ cuma ĩkaingĩrĩrio haha kũnĩkĩra mũndũ ĩkagĩra cuma haha igũrũ. Reke tũrore ũngĩgĩa na accident ũrengwo guoko kana kũgũrũ kũgwe gũtikwehere biũ, how or at what point can we save that? It has normally go within the first 3 to 6 hours. Tondũ ũngĩkĩria hau ũguo gũkũ nĩ gũtinio kwaga thakame gũkaga oxygen kũgĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo cells ikambia gũkua na kũgĩa na high risk ya gangrene kana infection. Koguo reconnection kana reattachment kana reimplantation gwĩtagwo gũcokia guoko kũu kabo ona hinya wa kuoneka na yendaga ũngĩgĩa na kara ona kangĩtuĩka gagĩkĩrwo handũ hena ice nĩguo preserve ihinda-inĩ rĩu gũkĩra ũrehe kĩara gĩtuĩkĩte gĩtarĩ handũ na ice. Nĩtwonire mwanake wa kũrĩa rwakawetemerera kĩmacini kĩrĩa agĩthiĩ Kenyatta na agĩcokio ona Kenyatta no maracokire last week nĩmarekĩrire macokire guoko kwa mũndũ na kũu nĩ kũriũkia mariũkirie. Haya kũgũrũ andũ aya mahũraga mĩbira nao harĩ mũndũ ũkunĩkĩra haha thũng'wa-inĩ kana one aunĩkĩra o haha ũguo haha ũguo unĩkĩra haha wone nĩ kuunĩka guothe nao hau haracokio atĩa? Nĩ injury common mũno tondũ gaka nĩ gũkĩrĩkĩka mwena guoko wa guoko na mahĩndĩ ma merĩ ĩmwe ĩtagwo tibia na ĩngĩ ĩtagwo fibula makoneka nĩ ũiguaga nĩ fractured tibia na fibula. Twekĩraga cuma mwena wa nja na twekĩra screws. Hamstring hau hamstring ĩkoragwo thutha wa kĩero-inĩ thutha wa kĩero nĩyo ĩtagwo hamstring nacio magĩa hamstring tear kana hamstring sprain icio no gweterera ihinda rĩigana ya thikũ cigana? Wiki 3 weeks. Tũgĩcoka ndagĩtarĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe.